Ene mĩgũnda ta ngiri ĩmwe ya itũra rĩa Kijabe ngũrũ kana Old Kijabe maĩ mahiũ Naivasha nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũcokera ũrĩa mĩgũnda ĩno yagaĩtwo hau kabere. Tuge gũkũ kwĩ group ta igĩrĩ iria cikoragwo ikĩdeal na ũhoro ũcio wa gwetha title deeds. Na magĩetha title deeds icio kũrĩ group ĩthiaga ona nĩ gũcenjia boundary ya mũgũnda waku ĩgatwara handũ hangĩ. Ta rĩu gwakwa case yakwa nĩ tofauti tondũ macenjetie nginya map. Barabara ĩkarutwo harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩkarehwo gwakwa mũgũnda yothe 15 meters. Ĩkaringa nginyagia nyũmba yakwa, nyũmba ya kijana yangu, fence yote imeisha, shimo ya maji. Ene mĩgũnda ĩno maramakio nĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩratinia barabara cia gũkũ, makiuga nĩ ĩraingĩra mũno mĩgũnda-inĩ yao, ũguo magathwo gũtharia kana kweheria indo imwe cia mĩako ĩrĩa makĩte mĩgũnda-inĩ ĩno. Na ngakorwo twena kĩũria tũkoria atĩrĩrĩ nĩ mamera deal plan no twetikia atĩ survey na tumone thirikari o marakorwo meho twakiria marakorwo meho magĩka atĩa na mũgũnda nĩ magĩthimĩirwo arĩ acio makorete mekanĩte ya mbere rĩ nĩ mathire magĩcora mabu ĩrĩa yatwina mĩgũnda. David Ng'ang'a nĩ ũmwe wa aikari arĩa marauga kuona mĩgũnda ĩno yagaĩtwo hau kabere na magaikara indo imwe ta cioro, ciugũ cia mahiũ na nyũmba imwe nĩ igũthario angĩkorwo thirikari ya Naikuru nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtinia barabara na mabu ĩrĩa marahũthĩra. Thirikari yũke nĩgetha yamwe ĩthondeke barabara njega hau nĩgetha yoe mwena ũyũ na yoe mwena ũyũ nĩgetha yani mĩhaka ĩkorwo ĩ gatagatĩ. Twathiĩ twĩragwo tweterere nĩ megũka gũthondeka maũndũ. No rĩu maũndũ macio maikaraga oro ũguo tũtionaga magĩcenjia. Rĩu marenda thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya mĩgũnda kũingĩrĩra na kũmaka mĩhaka ĩno rĩngĩ, kuonao magaĩirwo mĩgũnda ĩno hau kabere na ũguo kũgarũrwo kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũtũma matare hathara nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Old Kijabe maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.